Aya tukihugukira ndeto ingi ni ati arimi kuria kaunti-ini ya Nyandarua ni matetete ni undu wa guthuka gwa barabara makiuga ona thengia ya kwirutaniria na kio nigetha gukuria irio na cia migunda yao thigino yao iracoka kurira thi ni undu wa irio ciao guthukira migunda-ini tondu marauga ati gutire na barabara njega cia kumeria irio ciao mwena wa Kibibiri. Atongoria riu ni moritio kwaga guikaniria miario na gwitikira kurutithania wira na hamwe na nigetha arimi makorwo magiteithia ritana riri rikitio ni mutongoria uria wekaine ta Solomon Ngesho Ndiboi na uria uritie atongoria makorwo magiuka hamwe na guteithiriria arimi a Nyandarua. Ndikitie kuona wananchi a Kibibiri magiteta especially andu a ward ya Wanjohi ni makoretwo muno magi complain ni undu wa bara especially mwena wa Ndemi na Mubau makauga kou ona andu marwara matirahota kumirio na ndonia mutumia umwe agiteta muno na ndaigua tha na ndaigua thoni nyingi muno gitumi koruku kwina atongoria. Kindu kiria ingihoya ni atongoria matige kuburimana ni mwananchi ateithio na bara icio ciothe thuku ni magirwo ni gucihe attention iria yagiriire na ithondekwo na ihenya uria kwahoteka. So no hoye thirikari ya county na hoye atongoria othe aria thure manyitane moko maikare thi nigetha mabange na marore uria meguthondeka bara icio. No uhoro wa kuburimana uthire, gutige kuburimwo MCA, gutige kuburimwo MP na gutige kuburimwo thirikari ya county. No hoye andu acio othe maikare thi makorwo na mwario umwe na nigetha at least andu acio othe mateithike tondu ati mundu ara support fulani magokanira social media manjagie kurumana. No ndimahoye riri tirio ihinda ria kurumana ni manyitane nigetha makurie itura.